Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere kũmenyithia marĩa marahanĩka bũrũri cihandĩte thaa 10 nĩ ihinda rĩa kũrehera mohoro ma matemo. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tukiambĩrĩria mohoro maitũ. Famĩlĩ ya Simon Ng'ang'a mwanake wa mĩaka 22 kuma Gatũndũ gĩa mũhuro nĩ rakaĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũrarĩ kurutu kambĩ-inĩ ya rũhonge rwa NIS ya Gĩthimani Yata kaunti-inĩ ya Machakos. Maugĩte mahũrĩirwo thimũ kuma kambĩ-inĩ ĩno makĩrwo mathiĩ na ihenya kũrĩ na ũndũ ũtarĩ mwega ũhanĩkĩte na nĩ thutha wa mwana wao kũra kwa ihinda. Beth Mwangi mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 36 nyina wa ciana 3 ũrĩa woragirwo nĩ mũthuri we David Kiari na njĩra ya kũragwo ahithirwo rungu rwa gĩtanda gwa kahinda ga kiumia kĩmwe na nĩho ciana ciake ciacokire kwagagio nĩ mũhera mũru na mathiĩ kũrora magĩkora nĩ nyina woragirwo na akĩhithwo rungu rwa ũrĩrĩ. Famĩlĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩethana nake ĩndĩ gũtirĩ wecirĩtie kũhungura rumu ya nyũmba ĩrĩa makomaga. David Kiari ũrĩa nĩ mũthuri wa Beth Mwangi na ũrĩa nĩ mwĩkwĩrwo mũnene akoretwo arĩ rĩũrĩro thutha wa gũtabania ngero ĩno na acokete kwĩyumĩria na kwĩneana ceceni-inĩ ya borithi ya Thika. Twabuatĩrĩire tũkĩrwo nĩ marĩ na haro na nĩ wiki ĩmwe thiru rĩu tũkĩambia nĩguo akĩambirie gwethwo nĩ akoretwo agethwo kwao Karĩti no nĩ arehithĩte wiki ng'ima nĩguo arocokire areyonania arerehe gũkũ Keno na toro ndamũria toro wĩna ma no wĩke ũguo toro cigo anjĩrire nĩ ekire ũguo andamwetia kũhenia ta mũndũ ũcio mũigire gĩtĩ-inĩ thikũ 3 no mũtwe rungu rwa ũrĩa anjĩra nĩwe na moko make. Ndamũria atĩrĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩtĩkio atĩ anjĩra thiĩ ũrie njoki wakwa nĩoĩ. Kũringana na famĩlĩ ya Beth Mwangi kĩhiko kĩao gĩkoretwo kĩrĩ hatĩka-inĩ gwa kahinda karaya na kaingĩ erĩ aya nĩ maharanaga. Nĩ ngoretwo hana ta mũciari wa mwana ũcio tondũ nĩ akoretwo akuruhanĩte na macira maingĩ mũno ma mũthuri wake kũmũhũra akamũhũraga nginya agakinyĩrwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ akanjĩtaga thibitarĩ. Niĩ twĩna mũthuri wakwa nĩ tũkĩte mũciĩ ũcio maita matangĩtarĩka tũgĩthaitĩra mwarĩ wa maitũ no toro nĩ aramũkinyĩirie matukũ make aramũrengera matukũ. Famĩlĩ ĩno yugĩte Kiari abatiĩ kuoerwo makinya ma kĩwatho kuonania ũgwati mũnene kũrĩ arĩa maraikarania hamwe na itũra. Andũ mararĩ na guoya to matiũĩ nĩ atĩ angĩcoka gwĩka next na nĩ arehĩtaga ona thiĩ kwao Karĩti augire nĩ ekũhĩtũka na andũ aingĩ. Nĩ twaigua twĩ satisfied tondũ nĩ anyitwo na nĩ tuona nĩ atwarwo moko-inĩ ma thigari rĩu. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Na kwa mwena wa Tharaka Nithi mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe nĩ wonekanĩte ũtetwo rũĩ-inĩ rwa Thanatho thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Tharaka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũrĩa rĩu aikari a mwena ũcio marakaĩra honge cia ũgitĩri imahe ũgitĩri wa kũigana makiuga na gũtuĩka mwĩrĩ wa mũndũrũme ũndũ kũrĩkanĩte ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio nĩ ciakĩrĩirie. Wanjirũ wa Marubu ena riboti makĩria. Aikari kuma wadi ya Mukothima thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Tharaka nĩ maroria minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki kũmahe ũgitĩri wa kũigana makiuga ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciongererekete mwena ũyũ. Hii sisi tumekuwa na ghadhabu kubwa kwa sababu ya ulinzi ambao umetepetea katika area hii. So tunaambia Profesa Kindiki ambaye ni waziri wetu hapa nyumbani na ni waziri wa Kenya nzima angalie maneno ya askari ambao wameajiriwa kulinda area hii. Hapa hii matendo imetendekea ni kwako nyumbani. Wacha kuwa makini sana kuangalia wakubwa wa hii area wenye umepea jukumu ya kutulinda sisi. Wao wakiharakisha shaile kumetendeka tu jambo kama hili wao wanakuja wanatutangulia wanaokoa maneno kama ijaenda sana. Nĩ thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũtoĩkaine kuonekana rũĩ-inĩ rwa Thanantu mathaa ma rũcinĩ na kũrĩa aikari maugĩte ona thengia wao gwĩta maabitha a borithi gũka kuoya matigana gũka. Ni kama hivi tunalarukia kwenda kwa mto kuchota maji tukakuta kifo mwili kwa maji, lakini kunaonekana kwamba ni kama kwa sababu alikuwa amefua nguo zake na kaanika ni kama alikuwa anaenda kuogelea tu kwa maji ile, sasa akaanguka ile kusilai. Ule kijanangu Murethi aliuawa hapo na chuma ya kichwa, walikaa mpaka walikuja saa ile walitaka. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri mwena ũyũ kũmatungatĩra matekũmaĩrĩria na gwĩtĩkaga mbu yao na ihenya rĩrĩa marendekana nĩ mũingĩ na nĩguo kũnina ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Naomba tu kama North Tharaka, naomba sana kwa DCIO
na OSPD, tafadhali aingilie kati, achanue wenye wafanyi kazi. Kama mtu afanyi kazi apeleko North ni mahali kazi inafanyika. Sasa serikali na polisi kwa ufupi wao wajibikaji kwa wananchi. Wasikuwe wajibikaji kwa wakati wanafanya mambo yao ya kistiri ndani. Ngiribotera INooro TV njitagwo Wanjiru wa Marofo. President William Ruto augete no nginyagia honge cia kuyana ngombe kuri mabũrũri ciombwo weru niguo thirikari cia gĩtarũ kĩa Afrika itige kuheo ngombo ithiũrũrũkĩirwo ni mawatho na mĩtaratara iraciũtumia. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio ni President wa Faraja Emmanuel Macron mũciĩ wa Paris, President Ruto anyitĩrĩire atĩ gĩtarũ kĩa Afrika no nginyagia gĩkorwo na uge wĩiganaine na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere niguo gũkinyanĩria ũheani-inĩ wa mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. Waweru wa Nyambere na ũhoro makĩria. Kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩria mĩtaratara mĩerũ ya ũheani wa ngombo na ũteithio wa gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte kũrĩ thirikari iria cina mabataro maingĩ mũciĩ-inĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faraja, nĩkuo President William Ruto acemanĩtie ũthiũ kwa ũthiũ na atongoria a honge cia ũheani wa ũteithio wa mbeca cia bengi ya thĩ na IMF, na ndahithĩte kwaga kũiganĩra gwake na ũrĩa cikoretwo cikĩruta wĩra makĩria na gĩtarũ kĩa Afrika. How do you persuade the private sector to bring their money for public good? Private sector is driven by profit, my friend. I mean, unless you persuade me otherwise. President William Ruto augite ati honge cia uheani wa ngombo na uteithio ciagĩrĩire kũmbwo werũ na njĩra ĩgũtigĩrĩra atĩ gĩtarũ kĩa Afrika gĩakorwo na uge wĩna kĩene ona angĩkorwo ndũkũiganana na wa thirikari iria cithiĩte na mbere, tondũ maũndũ ũrĩa marĩ kahinda-inĩ gaka no kũhatĩrĩria marahatĩrĩria gĩtarũ gĩkĩ. And we want those resources controlled not by IMF and World Bank. Because IMF and World Bank, you have the final say. We don't have no say. We want another organization of equals, where you have as much say because we pay, as much as we do because we also pay. If you give us 20 ideas and 5 work, we win. That's the idea. That's why I think Mark and Shriti can make us successful at the bank. And if we become successful on this topic, then maybe we make a little bit of progress towards your point there. A top priority for both the bank and the fund is to mobilize more concessional and grant financing because of the disbalances we described. Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa mathirĩ na kwamũkĩra ũteithio wa gũthinga ihoro rĩa budget ya mwaka twerekeire wa thirikari kuma kũrĩ bengi ya thĩ na IMF. Thirikari ĩrĩtwo atĩ no nginya yongerere magoti mamwe, ũndũ ũrĩa president aroiga atĩ ũrahatĩrĩria gĩtarũ kĩa Afrika na ũgatũma andũ aingĩ mage mwĩhoko na thirikari ciao. Ĩndĩ no ũcenjie Afrika ĩngĩkorwo na uge wa mawatho na mĩtaratara ya ngombo cia honge ici. The money we are supposed to pay for the next 10 years as repayment of debt, let us convert it into a new loan that is 50-year loan with 20-year grace period, so that you don't have a problem with your AAA rating. You can continue to have the AAA rating, but you don't have a problem with your shareholders because you haven't given away any money. You've just changed the structure. And we get both liquidity, we get it urgently, and we can develop our countries. Third, how can we have a better coordination between IMF and World Bank and maximize synergies and demultiply synergies? Thutha ũcio president no ararĩ na mweke wa kwarĩria mũcemanio wa andũ ethĩ nja wa Eiffel Tower kũrĩa aramathing'ĩrĩirie matigatigwo thutha thabarĩ-inĩ ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. President Ruto niwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Munene wa Minista Musalia Mudavadi oritie muingi ugie na wetereri na thirikari riri thogora wa muturire thiete na mbere kwambatira. Mudavadi augite mathina ma mbeca maria bururi uragerera ni marikite miri na ni marabatara kahinda karaya bururi ungikirugamia. Mudavadi aritie hindi ya kuhingura kigomano kia onjoria na aigithia mwena wa Westland County ni ya Nairobi. A government, creation of jobs through enterprise remains our top priority as a means to enhance people's buying power to cope with the high cost of living dynamics. Our immediate agenda is to create a favorable business and enterprise environment and support the formal and informal sectors. We are facing difficult times, but do not be cheated that we can get out of those difficult times in 6 months. I did say that we must brace ourselves for some hard times. It could take us up to 2.5 years to see the downturn. Andu atano aria marari meri-ini ya kugera rungu rwa mai ya Ocean Gate Submissile ni makwite. Uhoro uyu urekereirio ni honge cia ugitiri bururi-ini wa USA o undu umwe na urugamiriri wa kambuni ino. Atano uyu marohete thabari ya rungu rwa iria makigeria kwenjera rugano rwa meri ya Titanic iria yatoboreire mai-ini miaka 111 mihituku. Na hau mwiroreri-ini ho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithaa riri tugagucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku na ngakioka no guthii na mbere kwirorera tabarĩra ingi cia INooro TV. Tucemanie ciehanda themwe na ithaa ithatũ turi na Haron Njoroge wa Maina. Ni njĩtagwo Kate Muthoni. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their cause. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flower, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement.